tore ajo idogo atakwa address yado na githungu oreki Ogima address ogiri moto tojete au ai no nginya ugiri ma wingire hanini na gathori kanini ogiri marogi otoja au Aro agenia Friday tukaria githungu no I'm happy yes angorwe na ruthari ogingo ri oro ciona ni andu ngukinyiria mere ng'ondu imwe icokete rũru-inĩ irorite yes iyo ni icokete rũru-inĩ kanitha ti njoru no church is good ni undu wa kindu twitaga spiritual nourishment yes kanitha ni ikoragwo ĩ njega yes ugaithie kũu ugathie na mbere na gukiririria ukimenya Ngai na kumenyana nake which is good maitu eno thia kanitha iriko PCEA Zimmerman haria kianda ire haria ndamenye yo ashirikari atene ni matwitwe na kata yego taifara akarabu getagwo kanope hau maraga dalili so matimoe ni undu wa kanitha tigũthiĩ macemanagia nao makĩinũka tigũthiĩ kanitha tũkĩrĩa indo ũrĩa mathĩ tũimĩte athi ya PCA ndatigĩtie hanini njenjio rĩtwa rĩa guka njĩtwo rĩngĩ guka wanyu aregire nawe maendaga kũnjĩta Patrick rĩu ngĩtagwo Patũ MC Pato andũ a Joeli ngĩtagwo Patrick Jenga great no wega especially gũthiĩ kanitha-inĩ ũgakorwo wĩ gatagatĩ ka arĩa maugaga atĩ we left church not God acio nĩ illusions makoragwo nacio those are just illusions because nĩ twaragia ũhoro wa community of believers so church brings together the community of believers nĩgetha mekĩrane ũrugarĩ na mathomithanie na makiriririe kumenya Ngai na marathimo me hamwe tondũ rĩu ũngĩnjĩra atĩ you left church not God ũgĩthiĩ kũ so wathire kũ and who do you commune with you know